Nĩ kiumia kimwe tukiinĩkĩrĩire kumarĩria mũingĩ wahingũrĩirwo gwetha mĩeke ya mawĩra kamĩtĩ-inĩ ya IEBC nĩguo kũihũria ithenya rĩa muikariri giti na makamicina kamĩtĩ-inĩ ĩno. Na rĩu arĩ ciumia igĩrĩ itigarĩte, andũ 169 nĩo marĩkĩtie gũtũma marũa mao makiuria wĩra ũyũ. Since then, the selection panel has been receiving applications both online and hard copies from the eligible persons, and the progress is extremely good. Upon receiving these applications and expiration of the application date, the panel will embark on preparing the long list of the applications and then do a short list. Akiaria na andĩki a mohoro, muikariri giti wa kamĩtĩ iria iratabania mĩhang'o ya uthurimi wa maabitha aya Nelson Makanda augĩte kwĩna ũhotekeku marĩtwa ma aria makahitukio nĩ magakorwo macabithĩtio gũgĩkinya tariki 11 mweri wa kana, nayo mĩhang'o ya kugereka kabiru yambĩrĩrie tariki 3 mweri wa gatano. We will also invite Kenyans at that point to provide any memoranda on any of the candidates that has been shortlisted. We will also make inquiry of different agencies just to be able to inquire about the members that we will have shortlisted. We will then invite and schedule them for interviews, and we hope to run the interviews from about the 3rd of May. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere ona thengia ya mũtongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Raila Odinga ũkinyĩrĩria gũkangathĩria maumĩrĩra marĩa magakinyanirio nĩ kamĩtĩ ĩno, no na gũkĩrĩ ũguo Makanda nĩeranĩire waragania mũtaratara-inĩ ũyũ. We will observe the law, we will observe the constitution in this recruitment, and we will discharge our mandate in a manner that every Kenya will be confident of the members that we will present to the president for the appointment. We will give this country a good commission. Thutha wa kugereka kabiru aria magakorwo mahitukitio, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgacoka yendekithie marĩtwa merĩ gĩtũro-inĩ kĩa muikariri giti wa IEBC kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na marĩtwa 9 ma makamicina nĩguo president nake acagũre rĩtwa rĩmwe rĩa muikariri giti harĩ maya merĩ na makamicina 6 harĩ marĩtwa 9. Very much, God bless you. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.